mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Ngai tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũtorania mũnene nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twakwambararia na tuiga wĩ Ngai. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ngoro citũ twacinengera na moko-inĩ maku, mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩthambĩtie na tũkamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna ya gũkũgocithia na gũgũtĩithia.
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkũhoe, tũkwambararie, tũkũgoce na tuge wĩ mũtheru. Watwarahũra nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ona nĩ tondũ wa tha ciaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakũnenehia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Theria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũgomanĩte haha nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thamakĩra nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, torĩa ũtũũraga muoyo, ririkana arĩa marĩ na ruo rwa mwĩrĩ. Ririkana arĩa marwarĩte. Ririkana arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ngai ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku. Ririkana arĩa marĩ na ruo, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki. Ririkana arĩa marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ. Ririkana arĩa marwarĩte Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndamaiga moko-inĩ maku. We wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, na we wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia. Nĩ ũĩ maruo ma andũ aku na nĩ ũĩ mathĩna. No rũcinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩama, ndanengena na andũ aya, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ na ruo rwa mwĩrĩ. Ndamaneana moko-inĩ maku, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Rĩtwa rĩaku Jesu witũ rĩrohotana. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ magĩte mwĩhoko, mahe mwĩhoko. Nĩ kũrĩ andũ magĩte hinya, mahe hinya. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thayũ, mahe thayũ. Ngai wakwa mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ kũrĩ andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, mahe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũrĩ andũ mararigwo marokĩra mathiĩ kũ. Jehova, monie njĩra. Nĩ kũrĩ andũ mararigwo marokĩra moimagare mathiĩ na mwena ũrĩkũ. Ngai, ririkana andũ aku arĩa marĩ na mathĩna ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana arĩa matarĩ na thayũ wa ngoro, mahe thayũ wa ngoro. Ririkana arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, manyarirĩtwo na makanyararwo me moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndaiga athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku.
o mundu ruo-ini ruria aragerera thiini waruo o thina-ini uria ari thiini waguo Jehova muhe gukwihoka muno kiugo-ini giaku wewe Ngai haruka mĩciĩ-inĩ ya andũ aku Jehova kuria gutari na gikeno hande gikeno kuria gutari na thayu hande thayu kuria gutari na urumwe hande urumwe nigetha ũtungata waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wonekane na ũgacĩre we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ya andũ aku kuria Saitani athugundĩire ũru na mbara nditũ ngoro cia atumia ya ikaritũha na ngoro cia athuri ya ikaritũha ona ngoro cia anake na airĩtu ikaritũha ona ciana nyinyi ikaga thayu Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hũthĩria andũ aku mũtũrĩre na mũikarĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria kiugo-inĩ gĩaku nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagarũrũkaga na matacenjagia meciria muoroto-inĩ wa wĩra waku Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki teithia ngoro citũ ona meciria maya maitũ mateithie gũtungata nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũthamaki nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha we ũiyũirwo nĩ ũtugi we ũroraga ciana cia ndigwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciothe cia ndigwa iria tũĩ na iria tũtoĩ iria inyarirĩtwo nĩ andũ ao mũthamaki wa thamaki maririkane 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 athuri a ndigwa arĩa magithĩtio thayũ atumia a ndigwa arĩa magithĩtio thayũ Jehova mahe thayũ no mahe gĩkeno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũririkanaga andũ arĩa monekaga ta matarĩ kĩene maitho-inĩ ma andũ athi arĩa matĩagĩra andũ maũthĩ Ngai kĩgongona kĩa maririkana andũ aku ririkana rũũru rwaku Ngai nĩ tondũ nĩ rũrĩa wĩthurĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ aku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ nĩ twĩrirĩirie irathimo ciaku nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ mabataro na merirĩria ma ngoro citũ cemania namo no tũhingĩrie o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya waku reke wonekane ũtorania waku reke wonekane ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu nĩ marĩ na project menacio Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũrĩ na project twĩ nacio ci moko-inĩ maku na we nĩwe mũruti wĩra hamwe na ithuĩ nĩwe mũheani indo cia kũruta wĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai tukĩambĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkwendete mũno na tũkwĩrirĩirie mũno ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra irathimo ciaku na wega waku no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai witũ tũhotanĩre mbara cia mĩthemba yothe tũrũĩrĩre mũthamaki ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha ũririkane twĩ wĩra wa moko maku Ngai kĩgongona kĩama twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũtingĩtoria ũtarĩ hamwe na ithuĩ tũtingĩhota kwaria kiugo gĩaku Roho Mũtheru wa Ngai atatũthomithĩtie na atatũrutĩte Jesu kĩgongona gĩtheru ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Jehova matũ marĩa marĩiguaga mũgambo waku kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke mateithie arĩa marĩnyuagĩra maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ reke manyotokage arĩa marĩtagio ũteithio wa mĩĩrĩ marĩ arwaru kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahonagie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai arĩa marĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko na matarĩ na mwĩhoko maheage mwĩhoko tondũ nĩ ũrĩ tha we wĩ Ngai Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mathĩrĩirio gĩkuũ
reka magatura muoyo nĩ tondũ we nĩ ũtũragia muoyo. We wĩ Ngai witũ, ndeiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ĩtĩkĩra tu kũndongoria na kũnyita guoko arĩ we. Thĩ ĩno yothe ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno yothe ĩiyũrĩte ũgwati, no ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo thĩ ĩno nĩ mũingĩ, no nĩ wa gũthira. No kiugo ũnene waku ndũgũthira. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũmenyereri mwega. Tweiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra ũririkane kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ona Theophilus Church, no ririkane kĩgongona The Moving Altar. We nĩwe mwene wĩra, gaya wĩra. We nĩwe mwene ũhoti, onania hinya waku. Ngai kĩgongona kĩama, we nĩwe mwene gũtũmana, tũmana na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire, nĩ tũkũmĩathĩkĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Jehova tũhũthĩrie rũgendo rũrũ. Tũhe bĩba na tũhe gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ mothe ona mabũrũri-inĩ mothe, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũtiĩrirĩirie arata thĩ ta mũrata mũnene Jesũ Kristo, ũrĩa ũtatigaga mũtĩka-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku, tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaithia thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere ngacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo, mũcuka nĩ ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana, nake Saitani na andũ ake mwaki-inĩ mũru.
muthie na merire meyanarua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Hinya wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku, na wihokeku wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku. Njitagwo Bishop John Githire na twi thiini wa Theophilus TV, twi mwena-ini wa YouTube, twi mwena-ini wa Facebook, na Ngai witu ni akoretwo ari mutugi maundu-ini mothe. Na andu aya angi mwena wa Nairobi, mwena wa Naikuru, mwena wa Eldoret, no turetikia maundu mothe ni mekwagirira kuri o makinya maria turarikirie gukinya ira. Na rugendo ruru rurari ruritu, rurari ruraihu, tutireciritie ni wira gucoka ukorwo wi muritu uguo, no ni mwega ni tondu ni wa mwene. Naguo hario kumirira na hario kwagirira ni ndiretekia maundu mothe ni meguka wega. Uguo ni tuthiite wega, ila turatirire mihango iyo na turarikagia gwi gutuku muno, no Ngai witu no mwihokeku. Uguo Ngai akurathime muno muno na gwike wega ni tondu wa gukiririria. Uguo andu aria matwetereire mwena-ini wa Eldoret, Nairobi region, muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ni ndiretekia higo ikinya ruciu no tukorwo na moimirira maria Ngai witu ekurekereria. Mwathani arogocwo. Ita wiyuria atiriri, riria wina gikeno wikaga atia? Riria uraigua wina gikeno kiingi kia Ngai ri, wikaga atia? Bwana asifiwe sana. He hindi njirigite kubundithia andu na ti mitambo-ini, either njatha-ini kana Kawangware, ngira andu tutitaukagwo ithui enyewe ni mahinda na mathaa. Ngira andu nitubatie ni gutaukagwo ni ihinda riria twina thayo na twina gikeno. Nu woigire nyumba-ini ya Ngai turiteng'eraga o riria kwina thina na riria kwina kieha. Hindi iyo ni ubatie ni gukorwo wina igongona riaku ria kwira Ngai ni thengiu ni thayo ucio uhete ni thengiu ni gikeno kiu uhete, tondu gikeno ni kihandagwo kigongona-ini. Thayo ni uhandagwo kigongona-ini. Thayo ni uneanagwo no kahandwo kigongona-ini. Angikorwo riria kwi mbara wateng'era kigongona-ini, mbara icio mwene kurwa ni arwaga ri, kario kondo ka mathina ukuagira Ngai, kario kiondo kia ruo utwaraga kigongona-ini. Mwathani arogocwo muno. Moko maku makuaga ruo rutheri maroretie kigongona-ini. Maguru maku mateng'eraga kigongona-ini na kwinyitira hĩa cia kigongona o riria kuri ruo. Mwathani arogocwo. Hindi iyo uraina muno na uragoca Ngai muno ri, ni thayo winaguo, teng'era kigongona-ini na urutire Ngai waku igongona. Gikeno ni kiingitaga mirimu imwe thiini wa muturire-ini wa mundu. Uguo riria wathie na gikeno thiini wa kigongona-ini kia Ngai, nie Mwathani umuthi ndinoka ndoka gukwira ni wega. Umuthi ni ndoka gucokia ngatho tondu moko makwa matikuwite ruo rutheri, maguru makwa matiteng'erete kigongona-ini mathie magatige ruo rutheri. Umuthi mateng'era mathie makagocithie Ngai, na gikeno giki ndakihanda kigongona-ini. Hindi ya kugetha gikeno kiu ni ugima wa mwiri. Mwathani arogocwo.
nĩ mabataro maigana atĩa wanatwarĩra Jehova Ngai kĩgongona-inĩ na magatuĩka ma gũcoka thutha waku? Nĩ ũrĩ wakorwo na kĩondo gĩa thayũ ũthiĩte kũhanda kĩgongona-inĩ, gũgĩtuĩke igũrũ rĩkiuga mũndũ witũ ũrĩa ũkaga gũcokia ngatho, ũrĩa ũkaga kũruta igongona rĩa gũkena na thayũ, ũrĩa ũkaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ kĩo, ena rwĩmbo rwa kũgoca, ena rwĩmbo rwa ũtoria, nĩoka kĩgongona-inĩ, ũreciria nĩ gĩkeno kĩigana atĩa kũrĩ igũrũ rĩerũ ũteng'erete kĩgongona-inĩ ũtarĩ mbara-inĩ? Mwathani arogocwo. Kĩndũ 95% kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũtwaraga ruo, tũtwaraga mathĩna, na nĩguo no rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria gĩkeno thĩinĩ waku. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria thayũ thĩinĩ waku, ũgagĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai ũkoiga ndoka ũmũthĩ tondũ ndĩna thayũ mũingĩ mũno, ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, na rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩa thayũ, rĩa gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo. Bwana asifiwe sana. Makuaga ũkondo ka ruo, rũrĩmĩ rwaku rwaragia o ruo rũtheri. Bwana asifiwe sana. Tarekei twĩmenyerie rĩrĩa kũrĩ na thayũ kũrutaga magongona maitũ. Mũtũrĩre waku nĩ nginya ũngĩcenjie. Hĩndĩ ĩyo wĩna gĩkeno, wakorwo wĩ mũndũ mũrakari na gĩkeno nĩ kĩharũrũkirio, thiĩ ũrute igongona, ndũkamenya ũkiuma roho-inĩ wa marakara, ndũkamenya ũkiuma roho-inĩ wa complaints mahinda-inĩ marĩ mothe. Na tondũ mũrĩ andũ akeni na mũrĩ andũ marĩ hinya na hitho cia matu-inĩ, mũrĩ andũ marĩ na hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai, na mũrĩ na hitho nyingĩ cia mũciĩ wa igũrũ, taiyũkiai mũgambo ũcio. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ũkenete, hĩndĩ ĩyo ũcanjamũkĩte, hĩndĩ ĩyo ũraigua yes, ũkaigua wĩ mũkenu, ona ndũrona ũndũ ũngĩkũrakaria, ona ndũrona ũndũ ũngĩgũtega, ndũrona ũndũ, ta thiĩ ũrute igongona hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũgoka ũkĩnjĩraga. Bwana asifiwe sana. Taruta igongona rĩaku hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ arotũteithia na tũhe ũũgĩ. Mbara iria irĩ kuo, gĩkeno kĩroneka kũrĩ andũ a Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ, okorwo ndũrĩ ũramenya. Athamaki matirĩ na thayũ, matirĩ na thayũ, menyitĩire mũrũ wa Ngai, na arĩa matongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai mena gĩkeno. Nakĩo gĩkeno gĩkĩ nĩgetha kĩirigĩrwo na ũgitĩri ũyũ wonekane, Bwana asifiwe sana, nĩ ũrabatara gũkorwo na igongona rĩaku rĩa gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ makũrora ũguo makarigwo, Ngai nake atarakaraga, kaĩ atamenyaga ũrĩa kũhana? Bwana asifiwe. Hinya wa igongona rĩaku rĩrĩa ũkenete na rĩrĩa wĩna thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩtwaraga mũndũ wa Ngai kũraihu. Nĩndirikanaga twekwo retrenchment rĩa mbere poster, nĩndutĩte na andũ meitaga Poster Investment Cooperative, na
miaka ĩrĩa tũikarĩte kuo nĩ twarĩhirwo ithuĩ tũtiatunyirwo mbeca maheni nĩ moru na hĩndĩ ĩyo yatongoragio nĩ mũthuri wetagwo Moses Karanja wa Cotha nĩwe warĩ chairman tũtirĩ ngumo ya gĩtunya na mbeca gĩtĩ-inĩ kĩu mahinda marĩa twarĩhirwo mbeca citũ nĩ harĩ mwanake twakoragwo nake twahoyaga Ngai nake mũno na andũ angĩ twahoyaga nao ngira mwanake ũcio abotige kũhũthĩra mbeca icio ona ciringi ta ona 10 twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Arboretum tũgathaithe Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo tũgwĩka na tũgĩthiĩ etagwo Peter Nyoike tũgĩthiĩ tũkĩgoca Ngai mũno na tũkĩambararia Ngai mũno ndageria kũigua kana ndĩna ruo kana ndĩ mũrakaru ngaigua ndirĩ mũrakaru no mũgambo ũrĩa wokire twĩ kũrĩa Arboretum tondũ ndarĩirio ndĩ nyiki na ngĩrwo mũgambo ũyũ nĩ waku igongona rĩu rĩa gĩkeno ũtungata ũcio mwatungata nĩ igongona rĩa gĩkeno ndũnaturwo na ndũnarakara nĩ gũtigithio wĩ ona ndũnorio gũthiĩ kũ ngĩrwo mbeca icio ciothe ndĩciĩkĩre mbahaca na ciarĩ nyingĩ by then tondũ kahinda gathiangu ciarĩ hakuhĩ 386 na hĩndĩ ndĩrakũhe ũhoro wa ndarutĩte 1998 99 2000 201 386 ngĩrwo mbeca icio ciothe gũtirĩ ona 10 ũkũhũthĩra na tondũ ndĩ mũkenu na ndĩna gĩkeno ngiuga gũtirĩ na thĩna ta kĩrĩ kĩndũ gĩakwa haha thĩ ĩno ya Ngai na ngĩathwo nĩ Ngai kũrĩa ngũtwara mbeca icio na thĩinĩ wa andũ arĩa twahoyaga nao makĩona mũndũ mũkĩgu na mũndũ mũritũ tondũ andũ nĩ makĩrahaga niĩ ndĩraigire wĩra wa Siriu ndĩraigire wĩra wa kĩ niĩ ndorire ndĩrekire rĩ tiga ndĩratungatire Ngai ndiakeririe hau amwe makĩnyita makĩnjikaria thĩ makĩnjĩra John ũngĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 advice cia andũ nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ no nĩ ndaigua gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ndĩrabatara gwĩkĩra Ngai ũndũ nĩgetha gĩkeno kĩu gĩtũũre Bwana asifiwe sana na ihinda rĩu nĩ ndathire na ngaruta igongona rĩu kũrĩa roho wa Ngai anjathire kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wakinyanĩire mahinda macio na ũrĩa wathurĩtwo nĩ Ngai na ũigua atĩrĩrĩ nĩ benefit ciakwa ciothe ndoya ndekĩra mbahaca ndacokaga kũrealize thutha wa mweri ũmwe mweri wa ĩrĩ ndirĩ mũcara na ndirĩ handũ ndĩrĩgĩrĩire njĩmbe kũna haiya ĩkayo naniĩ ndehirie no ndageria gũthikĩrĩria ngoro-inĩ yakwa ngaigua ndiĩhĩtie mwathani arogocwo ngaigua ndekire ũrĩa kwagĩrĩire Bwana asifiwe sana na ũndũ ũrĩa ũmakagia na ndirakwĩra ũguo nĩgetha ũmake grupu ya andũ 9 arĩa twakoragwo nao o ũcio twarĩ nake Arboretum nowe tũtũũraga nake aingĩ ao nĩ makuire nĩguo Ngai arandirikanagia ũndũ ũcio aranjĩra gĩkeno kĩgitagĩra mĩrimũ na gĩkuũ ndĩramaka
wathĩki nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke ũtũũro-inĩ witũ. Ngĩigua mũgambo ngĩwamũkĩra na ngĩwathĩkĩra. Magongona marĩa tũrutaga ma ruo ma rĩrĩa tũteng'erete nĩmo tũrutaga mbeca iria nyingĩ. Mwathani arogocwo. Na ndiĩ kana nĩ gwĩtĩkania naniĩ. Rĩrĩa ũrona ũyũ biũ biũ nĩ mwaki na ũyũ nĩ mwaki wa mwaki na nĩ ũteng'eretio, hĩndĩ ĩyo no ũngĩtio mirioni 10 nĩ ũkũruta. No igongona rĩa gĩkeno rĩbatiĩ gũkorwo igongona inene ona gũkĩra marĩa mangĩ wanaruta. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Ngai arandirikanirie ũhoro ũcio ira hwainĩ, tondũ ira nĩ ndĩranogire mũno, ndĩraigua ndikũhota gũka kũnderiba, na nĩ wega gwĩthikagĩrĩria, ti ũgũta wa Saitani, nĩ mĩnoga ya maũndũ marĩa tũteng'eranĩtie namo. Ndĩraigua nĩ ngũkoma na ndĩrarĩa gakima gakwa ndĩrakoma. Sawa sawa. Ũguo ti atĩ handũ haraturaga, no nĩ ũkaigua ndũngĩhota gũikarĩra gĩtĩ kĩu ũnderive. Na wageria gũkĩrĩria gĩtĩ kĩu ona wethamba maita 5 ũkaigua sa mwĩrĩ nĩ wanoga. Tondũ kwĩna maũndũ marĩa tũteng'eranĩtie namo. Na wĩra ũngĩ no nginya wĩrutĩre. Ũrongorana kũu Nairobi ngĩhama. Keitũ nĩ mwĩhokeku. Na Reverend akĩhanga mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo hurũkĩte hau Ngai arandirikanirie ũhoro wa igongona rĩu. Ngai aranjĩra value ya igongona rĩu by then 386 na 500 ndiahutirio na 10. Nderirwo ndikahutio na 10. Nĩkĩo gĩkeno gĩa kanitha wakwa ũmũthĩ. Nĩkĩo gĩkeno gĩa kanitha wakwa ũmũthĩ. Atĩ ono nogete ũguo ndiramaka, nĩ ndiramenya wĩ mũnogu. Na ũikare ũkenete tu nĩ tondũ wa Mwathani. Hurũka, thiĩ ũkome. Na ndiĩringagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai rekagei tũgakirĩrĩria na tũgeterera. Hĩndĩ ĩyo nogete ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ igũrũ rĩrakwarĩria, nĩ hĩndĩ ũraririkanio wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nake nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ woka hũra kana mũthĩ bishop ndarĩ kuo. Nĩ gũcokera, nĩ repeat. Ũkeherio orodha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei twĩmenyerere kũndũ guothe mehia mangĩingĩrĩra. Nĩ ndĩraririkanire nĩ ihinda rĩa mĩeri 3 ngĩgacoka kuona wĩra handũ hangĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa monaga nĩ ũrimũ weka, na andũ arĩa moĩ gwĩka mathabu mũno gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ moĩ gwĩka mathabu gũkĩra Ngai. Ũngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, 100 wĩke ũndũ mũna, 100 wĩke ũndũ mũna. No Ngai witũ ndarona ũguo. Ngai witũ ndarona ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ gĩkeno kĩu nĩ gĩkeno gĩakwa. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ twanyita. Tũrĩ harĩa ha kũigua mũgambo wa kĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtirĩ ũndũ Ngai akwaragĩria wĩke, no wĩrirwo. Ngai nĩ egũkwarĩria wĩke, na Ngai nĩ ekũhingũra matũ maku. No thikĩrĩrie mũno. Mwathani arogocwo. Na ndũkae kũnyarara kana kũira mũgambo wa Mwathani. Tondũ nĩguo kiugo kĩroiga.
Ndukareke matu maku makorwo menjika muru na mware wa ithe witu. Kuigua gwaku na gwathikira Ngai gwathondeka kanitha wa rucio. Kurumira mugambo wa Ngai wathondeka gikeno giaku na nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Kuigua mugambo wa Ngai na kuurumirira nĩ bata muno maitho-inĩ ma Ngai. Matu maku magaga kuigua mugambo wa Ngai niki? Tondu ngoro ti theru. Ngoro i theru matu nĩ maiguaga mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ira ndigukuhitha nĩ ndĩrekire mathabu ma 386 na 500 anga marĩ ma 40 nĩ ndirikanaga 386,540. Nduiga ikorwo mbeca ici nĩ ndahũthĩrire na ciarĩ ciakwa rĩ ingĩrĩha ũmũthĩ hihi. No nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa itunda rĩrĩ rĩa gĩkeno kwaya gukorwo sana nikio twĩ haha muthenya ũmũthĩ. Tathikĩra Ngai na uigue mugambo wa Ngai na ndukareke ũndũ ona ũrĩkũ wage kũigua utume ureke wage kũigua mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndugatue ndũmĩrĩri ya Jehova kĩmene na to nginya yume kanua-inĩ ka mũnabii kana mũndũ wa Ngai. Onawe Ngai nĩ egũkwarĩria tondũ nĩ aragia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Na reke ngwĩre andũ aingĩ nĩ maragĩrio nĩ Ngai makaga gũtaũkwo. Andũ aingĩ nĩ maigua mũgambo makaga gũtaũkwo. Ona kama enenie kana nĩ gwĩciria ndĩreciria kana nĩ enenie kana nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Taũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai. Mwathani ndukanatue ndũmĩrĩri ya Jehova kĩmene. Gwathĩka nĩ mwathĩkĩte no tũrĩ o makinya-inĩ ma ũrutani. Kuigua nĩ mũiguĩte no tũtitaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenete mũno mũno nĩ Ngai kũnjokia na thutha kũririkana ũkaririkana. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, reke ndũmĩrĩri cia Jehova tũciigue na tũcitaũkwo. Menya Ngai no menye matũ maku no maigue mũgambo wa Ngai na mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Maitho maku nĩ mekwĩonera mawĩko ma Ngai. Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ na haha ũnyite. Ndũkwĩonera mawĩko ma Ngai na neighbor, ũreyonera mawĩko ma Ngai nawe. Haleluya. Ndũgecirie atĩ nĩ kũrũthĩrĩrio ũguo uge no wona ũrĩa marĩa nĩ mawĩko ma Ngai. Nĩwe maũndũ macio megũka moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ macio megũka moko-inĩ maku nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Maũndũ mangĩ ona ndũgwĩtĩkia ona ũkũrigwo warĩkũ. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa ũkũrehagĩra ruo mũno Ngai nĩ ekũweheria akuonie nĩ wa gũthira. Ũndũ ũcio ũrakũrehera ruo mũno nĩ wa gũthira. Ekĩre ũndũ ũngĩ thĩinĩ waku ũtarĩ wa gũthira.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kũrĩ maũndũ ũkwamũkĩra ũmone na maitho maku megwaku wĩ namo me moko-inĩ maku, ti ũmone na mũrataguo. Aca, ũira nĩwe ũramba kũruta wa Ngai ũrĩa ekaga nĩ tondũ wa ũrĩa gwĩkĩte. Saitani akĩendaga na atekwenda. We nĩwe ũkĩrĩte tha ici, we nĩwe ũkirĩrĩirie tha ici kũigua kiugo kĩa Ngai. Ti your neighbor, nĩwe airwo. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũragaĩrwo. We nĩwe wĩ mĩtambo-inĩ tha ici, nĩwe wĩ YouTube-inĩ tha ici, nĩwe ũrahũthĩra mbando ciaku tha ici, nĩwe ũikarĩte ũndorete na ũthikĩrĩirie, nĩwe ũramba kwamũkĩra. Rĩu arĩa nĩ kuga mariugaga ũrĩa nĩ arathimirwo nĩ Ngai, no we tiwe ũriugaga ũrĩa nĩ mũrathime nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twanenda maitho maitũ mone mawĩko ma Ngai kũrĩ andũ angĩ. Maitho maitũ matikuona kũrĩ andũ angĩ, mekuona ũtũũro-inĩ witũ mawĩko ma Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩwe ũkuona mawĩko ma Ngai. Niĩ nĩ niĩ nguona mawĩko ma Ngai na njugage na haha gĩthiri nĩ Ngai ũgũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Maitho makwa mekuona maũndũ marĩa me makwa na ndute ũira namo. Ndikũrutĩra mũndũ ũngĩ ũira. Nĩ ndĩrohĩgire nĩ ndĩraregire na ũira wa kuga atĩ andũ arĩa nĩ arathime. Ĩhĩ, ona mũini wa rwĩmbo nĩ ambĩrĩirie kũina agĩcoka nake akĩgarũra raini ya kerĩ. Akĩgarũra nĩ agarũrire, okorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Atĩ nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Akĩmenya haha nĩ nguogora. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ndeithagia Roho Mũtheru nena waganu. Andũ wehia nĩ mendetwo, ona nĩ njũĩ nĩ ũnyenda. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku. Nĩ ngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩu. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ndeithagia Roho Mũtheru ndigane na waganu. Andũ wehia nĩ mendetwo, ona nĩ njũĩ nĩ ũnyenda. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Kamũrĩmi ka mbere noko kendete kũhĩtana gĩcoka gĩgathondeka. Ti kũigua niĩ ngũigua, nĩ kuona nguona Ngai nĩ andathimĩte. Kuona Ngai nĩ akũrathimĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kuona irathimo cia Ngai gwaku mũciĩ, ũtũũro-inĩ waku, na uge nĩ Ngai ũndirikanĩte. Reke ũmoigage ũrĩa nĩ mũrathimwo, ũrĩa nĩ mũrathime. Ke tũgarũre ithaa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya
thame onokie onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikiriai mai mathira nieitire ndakare gikuo kia mai nokia mwaki gitagathira onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na amweke wega. Na wega no tugi wa Ngai witu uikare iguru ritu maundu-ini mothe. Ni tondu wa kuigua mugambo wa Ngai na ni tondu wa matu maitu kwaga njika ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũraha irathimo cia Ngai. Gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrahingũrwo maitho maku mũthenya wa ũmũthĩ wone kĩrathimo gĩaku ũtige kuona gĩa ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ ona kĩrathimo gĩaku. Ona kĩrathimo gĩaku. Ona ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũngĩona ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa andũ angĩ ndũngĩteithĩka. Nĩ kuga nĩ ũracumĩkĩra. Mwathani arogocwo. Matũ maku reke mamenye nĩmo maiguĩte Ngai tondũ matirĩ njika. Nĩmo maiguĩte mũgambo wa Ngai tondũ matirĩ na njika. Na nĩkĩo ndakwĩra we nĩwe ũkĩrĩte. We nĩwe ũthikĩrĩirie. Ũguo we nĩwe mũrathime. Bwana asifiwe sana. We nĩwe muohore. Na we nĩwe wĩna igongona rĩa gĩkeno rĩrĩa rĩkuohora mwĩrĩ ũcio waku mĩrimũ-inĩ, rĩrĩa rĩkuohora ciana ciaku, rĩrĩa rĩgũtũra ũtungata-inĩ wa Mwathani arogocwo. We nĩwe ũraigua mũgambo ũyũ. We nĩwe. Na we nĩwe ũraigua kiugo kĩa Ngai. Nĩwe warahũrirwo. Ũguo kĩrathimo kĩa mbere nĩ kwarahũrwo nĩ Baba agakũgũthagũtha na agagũthura agakwĩhokera gũkorwo wĩhoke gongona-inĩ. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩa mbere. Ũcio nĩ ũtugi wa Ngai wa mbere. No ũtugi ũyũ wa gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku ũkũiguĩra kiugo gĩkĩ nginya njiarwa ciaku. Ũkũiguĩra kiugo gĩkĩ nginya tũcũcũ twaku na tũguka twaku. Nĩ harĩ kĩndũ mekũgaya thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ya kũgaya ya tũcũcũ na tũguka na kĩrĩa mekũgaya kĩa bata nĩ wega na gĩkeno
no tugi wa Ngai iria ire thiini waku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokuririkana na Ngai witũ arokuhotanĩra. Ngai witũ arotheria meciria maku na ngoro yaku na arokuhe ũtaũku wa kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩwe wĩhokeirwo irathimo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga gutumura kanua gaku uge aria ne arathime. Tumura kanua gaku uge nie ndi murathime. Nie nĩ nyonete Ngai. Nĩ nyonete hinya wa Ngai. Ciana-inĩ ciakwa nĩ nyonete Mwathani. Mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ nĩ nyonete Ngai. Mũrutĩre-inĩ wakwa wa wĩra nĩ nyonete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ arathimĩte wĩra wa moko makwa. Ndũkanarume wĩra ũcio ũrutaga. Ndũkanaũrume. Ndũkananyarare kĩrĩa wonaga wĩra-inĩ ũcio. Uga wĩ mũrathime. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo nyonaga wĩra-inĩ ũrĩa Ngai ahete hinya wa kũruta. Mwathani arogocwo. Wĩ mũrathime we. Na wĩ muohore cioho-inĩ cia mathĩna. Ona wĩ muohore cioho-inĩ cia mathirĩ. Ũguo wĩ mũndũ mũkenu. Wĩ mũndũ mũkenu. Wĩ mũndũ mũrathime. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũhotanĩra. Asifiwe sana. Thayo no tugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Hinya no torania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Na reke ngwĩre mũndũ agethaga kũrĩa ahandĩte. Nĩwona nginya kĩrathimo. Ndũngĩamũkĩra handũ ũtahandĩte. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 mũraini wa 12. Tũingĩre Jeremia 6 mũraini wa 12. Na rĩrĩ nĩ andũ akũngĩ makenyitĩra nyũmba cia. Nĩ andũ akũngĩ makenyitĩra nyũmba ciao na mĩgũnda yao ona aka ao. Nĩgũkorwo niĩ ngatambũrũkia guoko hũre andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 na nĩtũthomete na rĩu nĩtwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 12. No ririkane tũrĩ o ũrutani-inĩ wa matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩ nĩ andũ akũngĩ makenyitĩra nyũmba ciao na mĩgũnda yao ona aka ao. Nĩgũkorwo nĩngatambũrũkia guoko hũre andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kiugo kĩu maita matatũ. Arũgama maita matatũ. Na tũgũthiĩ na njĩra o ĩmwe tu ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nyũmba citũ no tonga witũ ndũgũtahwo nĩ ageni. Nyũmba citũ na mĩgũnda itũ nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie itikwĩnyitĩrwo nĩ ageni. Ciana citũ na atumia aitũ na athuri aitũ
matikuhuthirwo ni ageni. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtũhitha nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ citũ. Tũhitha. Ũguo agĩtambũrũkia guoko nĩgetha ahũre na ng'aũranie. Guoko gũkũ nokuo gũgũtũgitĩra ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciake. Nokuo gũgũtũgitĩra na hau ũnyite wega. Guoko gũkũ kwa Ngai kũng'aũranagia nokuo gũtiraga wega. Gũkũ guoko gũtungumanagia nokuo gũcokanagĩrĩria. Ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Ona wabici ĩyo ikaraga nĩ yahoi mĩhianano. Nĩ ya andũ matendete Ngai, nĩ ya amena Kristo. Ona arĩa makwandĩkĩte na arĩa mũtindaga nao nĩ ahoi mĩhianano. No guoko gũkũ gwĩtambũrũka o gũkũ gũkũgitĩra nĩgetha mamenye Ngai waku nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Mathĩna makĩingĩha na maruo makĩingĩha. Guoko gũkũ kũrekereirie maruo na mathĩna na mogwati maingĩ. No kuo guoko kũmwe kũrĩa gũgũkũhonokia. Na nĩkuo guoko kũrĩa gũgũkũgitĩra. Thĩ ĩno tũtũrĩte nĩ thĩ ya mehia na thĩ ya mawaganu. Na tũtũranĩtie na andũ aganu. Tũikaranagia nao, tũrĩanagĩra nao, tũnyuanagĩra nao. No guoko kũrĩa kũroka kweheria waganu ũyũ, no kuo guoko kũrĩa kũroka kũhonokia mũndũ ũrĩa mũthingu. Mwathani arogocwo. Andũ akũngĩ mekwĩnyitithia matarĩ athingu na akao na ciana ciao. No ithuĩ guoko gũkũ nĩ gũgũtũgitĩra. Na ndakwĩra raini ĩyo ĩrathiĩ maita matatũ. Na ngwĩraga nĩ wega tũgataũraga kiugo na ihinda rĩrĩa nĩgetha andũ a Ngai makaerewa. Na twaingĩra ningĩ thĩinĩ wa Revelation tũtigũtaũra ũguo hau ũnyite mũno. Nĩkĩo ndakwa nĩ maita matatũ. Haleluya. Twaingĩra thĩinĩ ningĩ wa waganu tũtigũtaũra ũguo. No rĩu mũthĩ twĩ hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũhega Roho wa Ngai kanya akaruta wĩra arĩ we. Nĩ wega kũhega Roho wa Ngai ihinda na agatũhe ũũgĩ nĩgetha nawe mũtaũkĩre waku na mũnyitĩre waku ũkanyita ũrĩa wĩho ihinda rĩu. Rũciũ tuoka na kũguũrĩra ũgathiĩ ũhĩgĩte mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ngwĩciria nĩ harĩ ũrĩa ũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ harĩ ũrĩa ũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ harĩ ũrĩa ũnyitaga. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me kũraihu mũno na kũnyita na kwerewa. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo me hakuhĩ mũno. Na andũ acio othe nĩ aitũ. Andũ akũngĩ makenyitĩra nyũmba ciao na mĩgũnda yao ona akao. Nĩ gũkorwo nĩ ngatambũrũkia guoko hũre andũ arĩa matũraga bũrũri ũyũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Tũngĩcoka tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Mahũra marĩa araika Ngai marekagĩrĩrio mahũre thĩ nĩ gatũcokia haha thĩinĩ wa Jeremia 6:12. Mwathani arogocwo. Wale Jeremia aroiga nĩ ũhoro wa waganu na ũremi ũgatũma Ngai witũ atũtiganĩrie. Ngai witũ arekererie ciana citũ moko-inĩ ma ageni, mĩgũnda itũ moko-inĩ ma ageni. O haha ibuku rĩrĩ gatũcokia thĩinĩ wa Macakaya 5. Ndikane twataũkwo
mathika nĩ twanyita kiugo kĩa Ngai rĩrĩa uigua gũgĩtuĩka nĩ kiuge mbari ciothe nĩ kiuge mĩena yothe atĩ nĩ kiuge gũtigithũkania nyama maguta thakame nĩ kiugo kĩa Ngai oguo noguo gĩkoragwo kĩgaĩtwo na noguo gĩkoragwo gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũrutani ũrĩa wĩho Mwathani arogocwo na ndinanyita nĩ ha Mũguti Stephen Wanjira fafanua hapo tafadhali Bishop. No gwĩciria no tũrathiĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 nĩ ũkũ understand. Tareke tũcoke hanini thutha nĩgetha mũnyite. Tondũ ũcio ndĩ mũcine nĩ mang'ũrĩka ma Jehova ũcio no ũraria nĩ Jeremia na nganogio nĩ kũmagirĩrĩria. Ũguo nĩ athaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ no nginya maitĩke makorere ciana ing'aratue-inĩ. Rĩu rĩ no nginya marakara macio maitĩke na makorere ciana ing'aratue-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. Anake gĩtũngano-inĩ kĩao nĩ ndanyita ona makorere anake gĩtũngano-inĩ kĩao. Bwana asifiwe sana. Gĩtũngano-inĩ kĩao ningĩ hamwe nao nĩ magakorerera mũndũ mũrũme ona mũtumia wake na makorerere mũthuri ũrĩa ũkũrĩte mũno o hamwe na mũndũ ũrĩa mũniaru. Hau nĩ tũrathomithia na tũratarĩria. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo kĩganĩtio maita matatũ. Nĩ gĩkoragwo kĩheanĩte njĩra yaku ya kwĩrira. Nĩ gĩkoragwo kĩheanĩte njĩra yaku ya kwĩharĩrĩria. Kwĩharĩrĩria na gweterera Mwathani na nĩ gĩkoragwo kĩheanĩte kũrĩa gũgatũrwo ũrĩa kũhana. Nigetha gũtũrwo rĩ na nigetha ihinda rĩu rĩkinye rĩrĩa gũgatũrwo rĩ nĩ kũrĩ ũrutani wakuo na nĩguo tũrenda kũmenya mahinda-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio na anabii aya anene a Ngai arĩa marĩ anene a Jeremia na Isaia na arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Na maũndũ maya matatũ nĩ mathiaga makanyitana magatuĩka kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Na nĩ ũkũririkana tũgĩthoma Danieli 6 gĩkwĩra gũthiũrũrũkaga ũũ no ũrutani ũkoragwo wĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther 4 na Esther 5 na 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ nĩ kũigua tũraigua na matũ ndagĩka-inĩ ĩno kwĩ hĩndĩ gũkinya tuone na maitho. Ona kũngĩ nĩ tuonete na maitho ona tũtambĩte kũigua. Ũguo ũhoro wa icungi icio ithatũ ngwĩciria nĩ mwanyita. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ ũhoro ũkoragwo ũhithĩtwo kũrĩ andũ arĩa matuĩragia ũhoro njata-inĩ na mabuku-inĩ ũkanenganĩrĩrio kũrĩ arĩa matuĩragia ũhoro kiugo-inĩ kĩa Ngai na makaheo ũũgĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo ũhoro wa Ngai ndũthiraga na gũtirĩ handũ ũtarũgamagĩra na gũtirĩ handũ ũtangĩrũgamĩra. Na nĩ ũĩ kiugo gĩkĩ gũtirĩ mwaki gĩtetiragia. Hau ũnyite mũno. Gũtirĩ rũhiũ ona rũmwe kiugo gĩkĩ gĩtetiragia. Gũtirĩ ũũru ona ũmwe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtetiragia. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ kiugo gĩkĩ gĩtiĩtigagĩra gĩkuũ na gĩtiĩtigagĩra mĩrimũ
Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtigagĩra gĩkuũ tondũ tũtikiũĩ wega. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtigagĩra mĩrimũ tondũ tũtiũĩ gũkĩhũthĩra wega. Nĩ ndawa. Na kiugo gĩkĩ rĩ nĩ kiũĩ kwara metha, gũkũharĩrĩria. Nĩ kiũĩ kwara metha. Ũrĩa ũgũikara gũkũ na ũrĩa ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo nĩkĩo njuga gĩkoragwo kĩganĩtio maita matatũ. Na ti matatũ, Bwana asifiwe sana. Nĩ mathiaga magakinya 5. Tondũ nginya thĩinĩ wa kũrĩa matu-inĩ nĩ gĩkwĩraga ũrĩa gũgakorwo na ndũrĩ ũrakinya kuo. Atĩ tũgatũra tugaga mũtheru. Nĩwona nĩ gĩakwĩra mũtheru. No nĩ thĩinĩ wa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na mũno mũno nĩ Revelation na anabii. Ngai witũ arotũteithia mũno. No anabii maragia indirect. Maragia na parable. Sana sana Jeremia. Jeremia nĩ arĩtie ngerekano nditũ mũno. Nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno na ngerekano. Ũguo nĩ wega tukiaria ũhoro wa rapture, mũndũ angĩũka akore njĩra ĩrĩa twagerera nayo raini ĩno ya kĩrĩa ũhoro wa raini ya 12 ekũigua ndũngĩ. No ndaramenya nĩ tũrataũkwo atĩrĩrĩ, raini ĩno no tũkũmĩhũthĩra tũkĩruta na ũhoro wa rapture. Raini ĩno no tũkũmĩhũthĩra tũkĩruta na ũhoro wa bũrũri ũyũ ũrĩa wanangĩtwo na ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma ageni. Ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa gũgĩtariĩ. Manifesta makĩingĩhĩte, ũrĩa manyarirĩte ciana citũ. You see, waingĩra ningĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 tũkamenya nginya ona atumia akũrũ nĩ anyarire, nĩ matunye, athuri akũrũ nĩ athinĩkanie, anake nĩ makoretwo imamo-inĩ ciao nĩguo. Ũguo noguo mũmbũro gũka twakinya hĩndĩ ya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ingĩtua rĩngĩ na rĩngĩ na nĩ hũthagĩra ona nĩ ngoragwo ngeretie mũno kũhũthia ariũ na ithe witũ. He maũndũ mangĩ yethaga ndari kũritũha mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Kĩrathi kĩrĩa tũkoragwo nakĩo gĩa ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ, ndingĩenda ũtinde ũrĩtwo nĩ mũtwe. Ona kĩa mahoya mahoya ndingĩenda ũkome ũgĩthiginaga ũgĩthũaga, ndinanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩgeranio gĩkĩ ũngĩgwa nĩ jehanamu. No wakũhĩtithia nĩ niĩ. Nĩ maandĩko mwega tũtũ agaikio. Nĩ ũĩ andũ meciragia nĩ na njĩra ya waganu. Niĩ ona no ngũhĩtithie na njĩra ya kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩ, atĩrĩ ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ, andũ mathiaga kũrĩ arĩa mararĩpana, andũ magathiĩ kũrĩ arĩa maraingĩra nyũmba-inĩ ciene, twambaga gũcoka waganu-inĩ. No tũtioyaga atungatĩri, no makorwo marĩ amwe a kũhĩtithia kamwe ga tũtũ na njĩra ya kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga rĩngĩ wĩrorere kũndũ kũngĩ kuona tarĩ matũhũhũ matheri mekuo. Tondũ we nĩ ũrathoma kiugo gwa kiugo, kiugo gwa kiugo. No rĩo ngĩruta na kiugo gĩkĩ no hinga akĩgeria kũgucĩrĩria Sara Wanja na Mĩrĩtĩrĩ na Eric Maina na Lois Muthoni, akĩgeria kũmagucĩrĩria nĩgetha mahĩngĩce meciria wĩ mũtungatĩri nĩ gwĩkĩrwo gekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Wĩ mũtungatĩri hĩndĩ ciothe ambaga kwĩona na area yaku, ndũkambe kuona andũ arĩa, tondũ tũhunjagia tũrorete andũ arĩa. Tarĩu ingĩtua kũhunjia ndĩ kanitha-inĩ, ngũhunjia ndorete kĩrabu. Arĩa mamakahĩa na me muoyo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrona ndĩ mwega. Na ikĩo maandĩko matwĩraga rĩrĩa ũkeona kwĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ mũndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩraruta na ũhoro wa Ngai. Tamba wĩyorote.
tamba urute mugogo uria wi ritho riaku ugicoka kuruta mugogo uria wi ritho ria mũrũ wa thoguo. Mwathani arogocwo. Na nikio ndakwira no muthi kirathimo tatiga kuona kiu kia mundu ucio ati mundu uria ma ni murathime we nduri murathime musini na kaheo gima kia Ngai kota kiri murathime muno mwore wa ithe witu mũrũ wa ithe witu we murathime muno. Ngai toro tuteithia dikane twaiguanira ari na ithe witu ingeria maundu maritu muno ni mugutukanirwo na ndingienda nyendaga tuthi kahora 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 na nitugukinya ari na ithe witu tutafika nitugukinya na nitugutorania maundu-ini mothe. Tariu tugithoma tareke nguhe example na kiraini na 12 nigetha unyite muno. Na riri ni andu akungi makenyitira nyumba ciao na migunda yao ona kao ni gukorwo ni ngatamburukia guoko hure andu aria maturaga bururi uyu oguo niguo Jehova ekuga uthikiririe. Na riri ni andu akungi makenyitira nyumba ciao na migunda yao ona aka ao ni gukorwo ni ngatamburukia guoko hure andu aria maturaga bururi uyu oguo niguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Hauke muhunjia ungi ndamwira atiriri nyumba icio cianyu ni ikwenyitirwo nyumba icio cianyu ni ikwenyitirwo pio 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 ukamaka ugathi gwikira rugiri rwa mahiga tondu ni umakirio haria ni kuringanaga na ugi uria Ngai ahete mundu wa urutani. Bwana asifiwe sana. Ithu ndigwa hujia cio ni atatu tofauti. Utahwo mucie na ni murahitanitie na pastor waku ndiramwirire ni maandiko mwigite nyumba icio ni ikenyitirwo ni mabengi ungika atia na niguo maandiko marakiuga kwenyitira nyumba ciao. Ndungiaga kuigua mundu wa Ngai wage kuherithio nyumba ciaku ni ikwenyitirwo ngari ciaku ni ikwenyitirwo itaho ithuothe tukire hujia mundu wa Ngai fathari rogoco ndikane twajita urohitio tahwo nyumba kana mugunda kana mutumia waku ore athi akahike uyu ni angararithie ni maandiko marahinga ati akao makora magathi makahike ni maandiko thoma ikiugo tuguge ari ketobe tohero ibo Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩaga
rwathiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake agwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra, nĩ kũringanaga na mũheanĩre wa ũhoro na mũtaũkĩre wa ũhoro, mwĩto-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, na ũrĩa ũrakũrĩithia na ũrĩa ũrakũnyuithia maĩ, mũndũ nĩ aikarangaga. Mwathani arogocwo. Tondũ tarĩu ndĩ na ma onawe ũngĩkorwo nĩ gũtahwo ũgũtahagwo. Njoki Rahab, njoke ngũthomera maandĩko maya, ũkuonana nĩ manĩgu. Ũkuona nĩguo, ũguo mahĩtia nĩ makwa. Kwanja rohĩtio ũkorwo ũkĩoya roni rĩu nĩ werĩtwo rute gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarega, kana ũgakorwo nĩ ũkĩhũthĩrire mbeca na ũkaremwo nĩ kũrĩha. Gũgũtuĩka nyũmba icio nĩ kwĩnyitĩrwo, gũgũtuĩka ngari ĩyo nĩ kwĩnyitĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana rĩu hau nĩ twaiguanĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ mũno ona mangĩ tũngĩaria, no nĩ nyonaga rĩngĩ matirĩ. Ũngĩthiĩ rĩu kĩrathi kĩa natharĩ kana kĩa wanu wambĩrĩrie kũhũthĩra vocabulary nditũ, na ciana icio itiraigua, ndũramateithia. Gĩthomo gĩthiaga kahora kahora, nĩkĩo wona nĩ kũrĩ kĩrathi kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, ũgathiĩ ũgĩkũraga, ona ndũkamenya ũkĩrĩa irio nyũmũ, ndũkamenya. Ndakwĩra ndũkamenya, onawe ũkĩambĩrĩria kwaria na thimo, ndũkamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa wahetwo ũũgĩ mũno, mũingĩ mũno nĩ Ngai. Na ndiũĩ kana nĩũmenyaga ũndũ ũmwe wa Sulaimani, nĩ kwĩrirĩria erirĩirie ũthamaki wa ithe Daudi, nĩ ngwatanĩro ĩrĩa Daudi makoragwo nayo na Ngai. Akĩrirĩria, akiona wathani ũrĩa baba athanaga naguo, na ũrĩa baba ahotanagĩrwo nĩ Ngai, na tondũ no gatuĩka mũthamaki nyũmba-inĩ ĩno, Ngai nĩ ngwenda ũkahe ũũgĩ
ngathamaka gukira ũũ. Mwathani arogocwo. Ti atĩ ũgĩ woimĩte na kũnja, woimĩte o kĩhumo-inĩ gĩa ũthamaki ũcio. Na nĩ ataũkĩtwo ithe nĩ magongona arutaga. Nĩ ataũkĩtwo ithe nĩ wa magongona. Akĩmenya baba ũrutaga mbũri 50 ngiri ĩmwe. Baba ũrutaga ndegwa cia gũcokerithia macoki 500, ngaruta milioni 1, ngaruta ngiri 100. Bwana asifiwe sana. Baba ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, you mean ũrutaga igongona rĩa ndegwa 50 o Friday? We ngaruta nyingĩ. Mwathani arogocwo. Itikoragwo ci complicated. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ complicated. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ complicated. Na kwaga kũgĩa na roho wa gũkũrana. Kwaga kũgĩa na roho wa gũkũrana. Discerning spirit. Na tũtirĩ roho, he roho wĩho twagaga roho wa ũkuũku. Tũtirĩ akuũkĩrĩru maũndũ-inĩ. Na rĩu hau nĩho tũtirithagio kahora. Mwathani arogocwo. Nĩho tũtirithagio kahora. Naya metagwo major prophets. Nĩo marĩtie mũno ũhoro wa Jesu Kristo. Ũguo nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ complicated. No kĩo kiugo ti complicated. Ta rĩu andũ maragia ũhoro wa ibuku rĩa Esther. We nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩtagwetete Jehova handũ kana Ngai? Tũrĩthoma ũhoro wa ibuku rĩa Esther. Na nĩguo ũguo mugaga nĩguo. Hokeku. Ketũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nĩ ũndũ rĩ, andũ aguo othe nĩ matuĩkĩte acumĩkĩri indo ciene. Kwarũma andũ aguo arĩa anyinyi nginya arĩa anene gũkĩra arĩa angĩ. Nao othe magekana maũndũ ma maheni me hamwe na anabii ao ona athĩnjĩri Ngai ao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũĩ ithuĩ nĩ tũrabatara ũũgĩ wa Ngai. Na nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkũwona. Wabatara ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkũwona. Wabatara ũũgĩ wa Ngai nĩ tũkũwona. Wabatara ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkũwona. Bwana asifiwe sana. Niũĩ ona Jobu kwĩ hĩndĩ arorire akĩona Ngai agataramenya ũrĩa areka. Akĩmwĩra we Ayubu, ta wĩhande wega ta mũndũrũme angĩkũria ciũria na ũnjokerie. Githĩ ndũkĩũĩ ciũria iria oririo. Tũcoka thĩinĩ wa rĩrĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũingĩre thĩinĩ wa Afarisai na andĩki marũa na Sadukai na atia mbia cia igoti. Rĩrĩa mambĩrĩirie na makĩambĩrĩria kũringithania Jesũ na Johana mũbatithania. Nginya kũndũ gwatuĩkaga arutwo a Johana rĩ, anga nĩ methambaga moko, anga matiethambaga.
Bwana asifiwe sana. Angarutwa Yesu Kristo ri agamatirehĩnga kũrĩa anga nĩ marehĩnga. Ndiĩ kana nĩramenya gũtirĩ handũ hatarĩ na anja kũndũ kũu guothe. No rĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩoririo nĩ mũrũ wa Ngai Asadukai na andĩki marũa na Farisai, ũrutani wa Johana Mũbatithania rĩ, woimĩte kwĩ mũndũ kana kwĩ Ngai? Na wone andũ aya nĩ ogĩ-rĩ, mathire keheri-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, wona tuiga woimĩte kwĩ Ngai-rĩ, ũrĩa-rĩ egũtũria atĩrĩrĩ, na mwakiagire kũmũigua nĩkĩ? Twathiĩ tuiga woimĩte kũrĩ andũ-rĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ ũrĩa kĩmwendete na ũrĩa kĩmũiyũkĩtie gĩgũtũhũra na mahiga. Ũguo marĩ na anja no matiacokirie, magĩcoka harĩ Mwathani. Tũtiũĩ kũrĩa woimĩte, ona niĩ ndiĩmwĩra. Ũhoro ũyũ kana ũrutani ũyũ ndĩraruta umĩte kũ? Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtũmaga tuone ciugo cia anabii aya ta ciĩ complicated, tondũ tũtihetwo Roho Mũtheru thĩinĩ witũ, tũtiĩtĩkĩrĩtie Roho wa Ngai thĩinĩ witũ bure. Na mĩrĩ ĩno mĩgacu, mĩrĩ ĩno tondũ nĩ mĩgacu, nĩ mawaganu, na ĩgaciarĩrwo mawaganu-inĩ na mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nekenyitĩrĩrwo nĩ mehia maingĩ. Roho wa Ngai ndonaga handũ ũrĩa twĩciragia. Nĩ kwĩrutanĩria twĩrutanagĩria gũthaitha Roho wa Ngai atũthomithie na akorwo arĩ igũrũ ritũ. Na nĩ ũĩ rĩrĩa tũrĩthiĩ gũthoma ũhoro wa Holy Spirit, nĩ ũgataũkwo mũno na nĩ ũkohĩga mũno, tondũ tuoima thĩinĩ wa Revelation tũgũthoma ũhoro wa Holy Ghost na tũthome ũhoro wa kĩbatithio kĩa maĩ na kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai etĩkĩria na ihinda rĩu rĩagĩrĩra rĩakinya. Nĩkĩo gĩtũmaga wone kiuga maũndũ maya nĩ complicated. Ti complicated ona hanini. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia, na tũngĩona gĩ complicated tũngĩhana ta atheist, no tũtahwo raithi mũno nĩ atheist. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra arĩ na Ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia, na nĩ wega harĩa ũigua hatĩrĩrĩka ũkaria tũkaranĩria ta mũndũ na mũrũ wa nyina. Ndũkanyũnũhe na niĩ ndigakũnũhe. Kĩrĩa gĩgitũ twarie kĩo. Na nĩkĩo ndakwĩra example na mũraini wa 12 ndakwĩra ũyũ rĩu no ũnyitũkĩrio mũno na ngwĩciria nĩ wa understand. Mwathani arogocwo. No ũngĩkorwo wĩ mũhoi Ngai na wĩ mũhonoki complicated, Saitani nĩona kanya. Saitani nĩona kanya. Ona ũrĩ matiranyita. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire handũ ndũmĩtwo nĩ kanitha ko ndĩratungataga, ngĩrejectwo tondũ ũrĩa ndahanaga, na ndatũmĩtwo thiĩ mathiko ma mwanake warĩ mũyuthi na arĩ caretaker, na namenya caretaker a kanitha mathikagwo nĩ andũ o ũguo nani no ndahũthĩtio kanitha-inĩ ũcio ndarĩ, na gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũthiĩ kũmũthika, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩoneka,
na makiandika marua makiuga enough is enough, ni foto John Githiri athikane na ngikirwo ngigwituikane na ngikiuga ni ngugiatheka. No ndathi ndakinya tondu ndatumirwo na rejection kuria ndathire ngiamukirwo ni rejection. Gongu ndirakuhe horo wa gongu ino ina guku Kenya, ti gongu ino ya UK Milka Gitau. Kugwanyu ni kuri gongu kwitu ni kuri gongu iregaga andu a Ngai. Gugikorwo mwanake ucio family ciao ri ciari na hinya muno, ni haria mundu imagaraga guthi kwimatheria tondu guthirwo ni ngari uguo na uhoro ucio githira. Riria ndakinyire gugituika muhunjia uria watumwo kuma itura rinari ni akinya, muthuri uria nyamukirire akindora ni athuri aria nene gicwiri kinene, akiuga kaya andu amatwagira kieni atia na aroigira mbere ya andu kaya andu amatwagira kieni atia. Marora mona ithui niwe wari secretary na niwe wakĩorganizaga maundu macio. Marora mona no matutumeire akihuthira kiugo kiuru. Ngikira na hindi ĩyo Ngai anjĩrire atiriri, ukire uri uhune no ria kanyamai no ria kaini ke hau we thii wi muhu aya no reke ngikwire ni ndathire ndi muhunu, no ndagikinya rejection iria ndafacire yari ndito, no ti nie nda rejectagwo tondu ni batie ni gutagukwo ni kiria kiari thiini wakwa kia reject. Muthuri ucio akiuga hi ona fika witu ni egukite, pastor witu ni egukite, apostle witu ni egukite, uyu ndangithikana guku mane mathiko manene muno, uyu ni gutucambithia guku ni gutucambithia. Ni na ngeiganira ndiri thina na mibango ikiambiriria. Fika uria wanengerirwo kana pastor uria wanengerirwo kana apostle uria wanengerirwo ri akiuga ati ukumite kukamwana. Ngimurora ngiamucokeirie no menya ndi territory-ini ciene na ni andu atongu andu boru andu aria marwagira migunda ngongu. Akijuria kawakira ngimakiuria ta kiu kio futhi ndingicokia. Urenda njuge marwa maroiga ati hau ngumite. Akiuga uyu etereire nduga mehunjie ang'aurani ani andu ari uru wona akira uguo ni uguo oya igongona urute. Kimera maundu ni meri, muikare kuria memba-ini kana muikare ite-ini cia hunjia. Mundu uria wigaga ena matharau akinjira aya ni ngimwira kira okorwo wina kara woe wikire uthikane, no ni ndumitwo guku ni kanitha. We magikira niguo gikinyire hindi ya gukihunjia, ndiamaheire handu ngihunjia uria roho wa Ngai andeithirie tondu ti wega kuinamagirira andu maranyururia andu maranyarara wira wa Ngai. No kihunjio kiria Ngai arekereirie umenye kihunjio giki kina ruo, kina kunyararwo na kina kumenwo, na nirenda ku proof Ngai uria nyendete ni Ngai. Na ngikihunjia na ngirita wira uria ndatumitwo thii ngarute. No tukiuga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo irima-ini ni ndiariku. Ndienda kuga atiriri uhoro uyu ni umenanagirwo
nĩ ũnyũrũragio nĩ tondũ waguo. No ithuĩ tũtingĩtuĩka a ũnyũrũria hamwe na thĩ ĩkĩũnyũrũria. Mwathani arogocwo. Tũtingĩtuĩka a ũmeni hamwe na thĩ ĩkĩũmena. Thutha ũcio nĩguo bamĩrĩ yacokire ĩgĩũka ĩkiuga we rũrire maũndũ maingĩ mũno, na ngiuga mwanake ũcio sacrifice ĩtwo no nĩ gĩkuũ gĩa sacrifice. We kwarĩ kũritũ, na hĩndĩ ĩyo no menya no ngĩoya ihiga wiki ndũngĩnyitũkia, ndĩkĩrĩ mũgitĩre nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩaku rĩa kũnyitũkio no nĩ ihinda rĩakinyire rĩa Danieli kũnyitwo na gũikio irima rĩa mĩrũthi. Rĩtakinyĩte ũtangĩgĩikio, ũramakio nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ũguo. Ihinda rĩakinya rĩa Shadraka na Meshaki gũikio mwaki-inĩ, nĩ ũrutani wakinya climax. Na kĩo ndĩmwĩraga ciugo ici nĩ nditũ. Ũrutani wao wakinya climax, gũgĩtuĩka rĩu mekũgerio na mwaki na makĩhotana. Ũrutani wa Danieli wakinya climax, egũikio irima rĩa mĩrũthi mĩhũtu na akĩhotana. Ũguo arathiĩ ahotanĩte. Ũrenda kũnjĩra oima irima-inĩ rĩa mĩrũthi ũcio warũgamĩire hau? Wewe one glory to the other. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũguo ndũkanamake na ndũkanende Ngai ũrĩa wendete anyũrũrio kana amenwo. Na ndũkanage kũmwarĩrĩria kana nĩ kũu irima-inĩ icio cia marima-inĩ macio ma mĩrũthi mwarĩrĩrie, kana nĩ ũcio mwaki-inĩ mwarĩrĩrie. Na as long as ndarĩ na marota marĩa mahetwo Baruku nĩ Jeremia rĩ, ndiamakaga. Bwana asifiwe sana. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Ĩrĩ ũmũthĩ twathoma raini cigana, na igũo ndĩroigĩte tũgũthoma nyingĩ nĩgetha tume chapter 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai amũrathime mũno ariũ na aarĩ ithe witũ. Hallelujah. Tũrĩ Jeremia 6. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Tuonane hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Lecho Wangari Kuria. Tũheo rwĩmbo mũhihinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku
ukimuturo ukimuhihinya kigea Samsoni. Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niguonete niuhihinyite ugathondeka ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Sauro atoine are munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rĩihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.